wa irio rwonge rwa urimi rwa ASK kaunti-ini ya Embu ruriti arimi kaunti-ini iyo ukiyumiria niguo guthomithio mitaratara mieru ya urimi. All ASK team. Maritie uguo riria mauma hamwe na anyiti itemi mukawa-ini wa Winter tauni-ini ya Embu kuria muikariri giti wa ASK Martin Mutwiri amerire ati monanio macio ni magekinyio na njira nene ni ataramu ngurani. Mutwiri yahithuritie ati makiria ma anyiti itemi 100 ni merigiriirwo gugekinyia hamwe na aikari 50,000 monanio-ini macio. Akiuria arimi gukeyumiria tariki 18 nginya 15 mweri wa gatatu. Show ya kuria njukiri ningwenda kumukaribia muno thiini wa show yetu ya mwaka uyu iria ikambiriria tariki 14 kuthi nginya tariki 16 mweri wa gathatu mweri uyu tukite. Nitunyitanirite muno na various bodies ya thirikari, nitunyitanirite na thirikari nene ya national government through county commissioner wetu wa guku Embu. Nitunyitanirite muno na thirikari yetu ya county iria tongoretwe ni governor wetu na Cecily Mbarire. Muikariri giti Ndagitari John Mukundi ni andariria ati mucemanio uria mauma na anyiti itemi ASK uma bata kuonania arimi ni magite na mwihoko niguo kumenya mitaratara mieru ya urimi niguo mahote kuunia bururi. Thutha ucio Mukundi ni oritie arimi makeyumiria niguo kumenya mitaratara mieru ya urimi wa kiriu. Kwa hiyo show yetu ni tofauti, twina exhibitors engi aria magauka, especially tuyonu ma exhibitors aria makoragwo makirugirira maundu ma kuvanda mbegu. Twina demonstration farm, andu engi ni maugaga gutikoragwo pengine kwina ng'ombe guku shuri, lakini mwaka uyu tuyariu na andu aria makoragia ng'ombe marithagia ng'ombe na ni magauka shuri yetu na njira imwe kana ingi. Muikariri giti ruhonge-ini rwa urimi kuri mbeu njithi Peter Muturi ni ahoete macukuru mambiriria irabu cia urimi niguo mbeu njithi maingire urimi-ini. Kuendelea na kurutha maundu ma bakathoma baya show baraba secondary baruthe irabu cia ya farmers clubs na baruthe affiliation ya headquarters ya show yetu education ground baba angi by primary through guidance from the Ministry of Agriculture, from the local officers bakamba mutego kuregister to 4 acres. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, Getwo Kĩng'ori wa Gatunda.